Kigomano. Ko. Huku bururi-ini. Oh. Kuna kongamano kubwa sana. Kirathi na mbere guku Nairobi. Nikio kiretwo Africa Forward. Yes. Koguo kundu guku andu mamenye ria mararia twina ageni. Na ageni aingĩ ma. Riu ona wana siasa riu mwambe mutweterere ageni mathie. Mwambe muhorerie mbĩtĩ kana mbara kuri ageni akimataifa. Ageni matigathi makuĩte ki mbica njũri ya kundu guku. Yes please. Yona gutuika nturakiherio bara mahituke. No wega ageni riria mekuo ri tukare kama mari mothe marikia macoka tugacokerera ki tuko citũ tondu ageni aria twina ona otia nini ni ageni ake mabũrũri ndaigua we are expecting ni 31 presidents. 31 presidents. So that is actually 31 motorcades. Yes. Tondu president ari na mutongoro wake wa mitoka ya na gutikire president umagaraga handu wiki. Yes of course. Okay rigo kirigana ni president uriku hoteru wa Sudan na ni eguthie nginya oeta Himidi haria aria tirumu wa Sudan na ni moka huku na andu menye na ashumari yoko igwa kiurio hakaigwa kiria isiri section 4 section 4 na akaitha wa muhozi guku okagira ya mugunda tuonaga athundia kuma na kianda yoga kuria niki mwarekereria mugunda kamurenda gute ucio ndabangagirwo niwe wibangagira no riu ucio no aremwo guka tondu kwina kaundu kwao rucio ni rio arehitithio uria gwake riu bise ya kwihitithio rucio ni wega muririkane muthuri ucio nderehitithio kuma Januari athurwo. No, Museveni is very comfortable. And you know, I was very surprised people like him. They are okay. Kuma thurwo Januari arehitithio rucio. Well, largely they don't know better. Mundu wakigiria 86 ri. Ciana iria ciaciairwo muthenya ucio ikiri pote. Yes. Mena miaka 40. Yes. So what else do they know? No one else. Riu nacio kugia president yoke matingĩtĩkia mati uria mangiathwo ni mundu ta Bobi Wine. Munene ucio ndekuhota ucio no age guka ni undu wa undu uria ukiri gwake rucio ngagicirio na tatari onake no agoro kundu kuriku kundu guko dio amnocio kana we niokite no athiire Museveni tondu riri ndio horo ucio no witu ni utukoni muno uri muhiriga-ini na andu acio ibuku ria muhiriga ni tutwarana wega muno muthene wa horio matura nguru ni atukagira. Yes. Gogo ba president ni aingi mokite ni ndironire nginya president wa Nigeria Kinya Hwai Tinubu ucio nake ni onake no horio ria nguru matura nguru onake. Yes. Actually ndirona tana bana ne muno aria especially mabũrũri ma West Africa ri ndirona ta kwi mutigana thutha tiatiga tondu riri you see West Africa ri na colonization yao ya Faranja na president wa Faranja ithira ri guku Macron na ndarora ndireciria niwe sponsor wa kaundu kau niwe ithuĩ kiria twĩkĩte ri ni uria igua kwerwo atĩrĩ mwetĩkĩra ngari gapakwo gũkũ nĩ mũgũbangwo niwe ndireciria no rugamite na igongona riu kuragĩtuĩkwo nĩ ko sponsoring no reke tuge ithuĩ ri maundu mamwe ndurabatara githomo kĩingĩ ũrabatara o maitho ngwĩciria nĩ ithuĩ tũraracĩrio wathi wacembari and I don't know from where I see it ndĩrona hena occupation nene muno ya the francophone. Yes. The francophone ni mabũrũri maya you see the French matiekaga colonization mekagĩrwo ĩtagwo assimilation. Yes. Moka moya bũrũri makautua Faranja mwĩkage na mwĩbihethage ta Faranja everything they actually speak French, deal French, work French, eat, live, sports French. Yes. Rĩu ũngĩona makoroni gũkũ na andũ ake
you see maybe they are casting their net wide. Maybe. You never know. Tondu guku ranjiriri ithio tuli a Commonwealth. Ithio tuli a Ngeretha. Tuli a Ngeretha. Riu no moko hi ni marenda na ni monete kwa Ngeretha ni gwatangiirwo ni China. Riu no matingithura ki? Matingithurwo nao gukinyia Kenyu. Makire guku muthuri ucio na ni arekirirwo wega. No gitiri umuthe Nairobi ri. Ni muritu. Yes. Kwina nginya ndege irorura guku riera-ini every minute. Fati umenya na ma president acio ruga West Africa ri. Ona mario itari-ini ria bakuri. Uguo no bakuri marehete. Na nikio na mundu urekirirwo gitiri-ini ni makoroni. Tonda ke niwe mwene kiondo. We ni wonire Kipchoge agitengera na tinufu. Kaũ tengeraga na makoroni. Ini tengera na mutheti. Muthebisi. Muonagie guku nigetha kiondo kiume. Yes. Tinia kani. Muoni uria kahagiragwo rugio-ini. Oka. Witawate na uge dan starathira. Dan. Yes. Very good. Na muti uria rahanda we. Ihenya. Na mwethe muti uteneritwo iritu. Muti ethe muti wina certificate name. Ritwa Kifaranja. Yes. Ni hange handa university. Hande ku. Ni athi na hau thutha wa kirathi. Na moikaraga mukauga bonjour. Comment ça va? Ça va bien? Ça va bien, merci. Merci beaucoup. Merci, madame, monsieur. Reku Mario, madame, monsieur le président, je suis d'accord, je suis d'accord, j'ai l'obsteur. Et monsieur, Bensi, coupé, bibamba. Je m'appelle, ça m'appelle Guy, moi. Je m'appelle Coupé, bamba. Ah, oui, rongomba. No ya matho ma French riu ni maro mangirira tu maundu. Na jesi ya bakuri ri. Nayo ndingitira. Acha ndingitira. Mwene kiondo etanite. Hapana. Ni mokite na mama ya wake. Oh. President. Ndimuonete ndironire tarari solo. Agua. Kigoma no ethire ni umuthi na rucio. Yes. No wega ithuĩ twendete ageni. Na makione nginya State House nĩ twagemirie. Twamirutire iturubarĩ. Ti ũrĩa yarĩ. Yes. Ona mone mbica njega yake. Ya bũrũri ũyũ. Ya Ikuru. Mone tweheririe Ramiri Kaburo. Yes. Twĩna ageni kũndũ gũkũ. Na nĩ aingĩ ma. Nĩ aingĩ. Na ti akawaida nĩ ma please them. Ma president Rajini nĩ kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa. Yes. Nĩ ũndũ wa Africa Forward. Oh yes. Yani. Koguo you can also expect ona inyuĩ kuogokera andũ kidogo. Nĩ mũgũthonga mũgũtũmĩrĩria no ageni thikũ igĩrĩ. Actually ona twĩrĩga kuona thigari mũthemba ũũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ wa gũkũ Israeli arĩ wetagwo atĩa? Netanyahu. Netanyahu. Netanyahu nake ahingithirie Nairobi yothe. No, it was almost a lockdown. It was almost na okĩoria ugire atĩrĩrĩ, I did not see any traffic. Amenya andũ nĩ kũhingĩrĩrio mahingĩrĩirio. Eci iria cikaraga ũguo atĩ barabara. No me kwanja hĩndĩ ĩyo gũtiakĩtwo expressway. Yes, it was crazy. Ahingira Nairobi yothe. Lockdown literally. Yes. Koguo you can expect that the next two ũmũthĩ na rũciũ. The Forward Africa Summit. Lakini tunapenda ũngĩona tũgĩthacagũrwo Kenya rĩ. It means we are trailblazers in the region. Harĩ o kaũndũ tugaga. Harĩ o kaũndũ tugaga na nĩ wega. Kana harĩ kaũndũ tuhana. Absolutely. Tondũ kwĩragwo Kenya rĩ. It's a serious gateway into Africa. Ngania nginya Secretary General wa UN onake gũkũ. Oh yes. Antonio Guterres. It's not a small thing. It's not a small thing. Oh yes. Makenyi itogeni na monio jogorofi yako nukuriku.
Ongoro fere gwe wi rugongo. Ni ndu wa jongo na fi. Ni tu hoya te musio. Bueno de korio ko. Yari muthenya wa ira ma president magikinya ri. Yes. Tondu host president ndangikihota gutunga ma president mothe. Of course he can't, yes. Duties ni igayanagio na igakigairwo cabinet ministers. Riu ira ma cabinet dire cirio the marari wira o mundu akerwo we ugutunga etagwa te wa Senegal ni dio Famae. Dio to fei. Fei. We na we ugutunga wa Cote d'Ivoire. Yes. Muige bise mukenagie for the coast. We na we guka tinuhu agwa guku. Mwire ogao. Na we duare ugutunga u. Mama. We tugitunga makoroni ri ni wa koro area yo. Yes. Na we ruku. Wale yothe ira. Yes, absolutely. Acha wageni baje. Welcome to Kenya. This is the cradle of mankind. Newe kama thimakiririkana yuko niko the cradle of mankind. Korea fossils cia discovery korea gwetagwo ni Turkana. Turkana. Yes. The cradle of mankind. Na guku no kuo bururi uria wa mwanya muno. Ati ndagika tu ithano wauma airport itu area nene. Ni ukuona muruthi wi mutitu. Yes. Yes. Unique country. Kenya hakuna matata. The capital of Africa. Hakuna matata. Yenye iko wima. Arambe. Tigana orosi. Akwena ageni. Ila kenda na vote fo. How niyo tigana na ho muthi. Please limo twena ageni totiaragio guo. Kaundu kauga go muthi ni ukwamba tigane nako. Mothe hakuna matata. Fire si. Tutigana no orosi me. Maundu maundu ma siasa cia guku. Tokire. Karibu Kenya. Tutikamera uria tumwitaga. Welcome to Kenya. Ukinyi hau. Tumera si wala bogoria afutia sana. Karibu Kenya. Hakuna matata. Merci beaucoup, monsieur le président, mesdames et messieurs. Karibu Kenya. Yaka nangai motema na mususu nangai na lokususu na mopima na pimba. Yaka kupepi bamba. Merci beaucoup. Magi ni ukoerera next week. Imahara. Yere ure to shoka hali ugu ha. Ya. Ni mwe na igiri. Jumatatu nginya